Good. Gatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thiini wa session ya Inoro TV ni makinya mathaa maria ngwiraga tugatonya thiini wa thoko tukangetia kuria mbeca irakionekera nigetha andu magitonge ngwiraga ndi mwonjere na mbe mwenganga wa Njoroge na muthenya wa umuthi nguceretie thiini wa county ya Nyeri mwena wa Mukurwe-ini niguo tugucemania na ageni ndimete guo tondu ndina ageni ario muthenya wa umuthi matwire uria metagwo na kira mekaga guku mwena uyu wa Mukurwe-ini county-ini ya Nyeri andu akuria mwena wa Karindundu na Ngorano kwane mwena wa Mathira umuthi ni nyumuka mukira ngeithi namba yako SMS ni 22488 hali ha Facebook ni Inoro TV. Karibu sana muthuri thiini wa session ya Inoro TV ni gatho cia mwanya ni tondu wa gwitikia tukorwo turi ageni aku muthenya wa umuthi wa mbere na gutwira hihi ritwa riaku gitagwo atia na ukoragwo rugamiriire kambuni iriku guku mwena uyu wa Mukurwe-ini county-ini ya Nyeri. Maritwa makwa njitagwo David Muheka Mutahi ni chairman na mwambiriria wa kambuni ya Mukurwe-ini Wakulima Daily na tugicoka tukiambiriria Mukurwe-ini Wakulima Commercial Sacco. Koguo ni mwanzirichi na chairman wa kambuni icio cieri. Right. Ni gatho chairman tondu wa gwetwa konainie na kindu gitagwo sacco. Reke riu twarie na abithaa munene uria ukirugamiririre sacco nake agitwirira makoragwo makiruta wira. Ni gatho. Gushene twakeigua ria chairman atwira horo wigie Wakulima Daily na Wakulima Sacco. Na riu rira twaririo ni mundu wa kuria kwa Wakulima Sacco na kiatwira hihi ni kumaundu makoragwo makihana atia na uria makoragwo magipatina na honge ngurani cia maundu megie mbeca. Karibu sana thiini wa session ya Inoro TV muthuri na yo gitwira witagwo atia na hihi kahistory oro kanini tukegie Sacco ya Wakulima. Ndamugeithia inyuothe muriega njitagwo John Mora Weru ni CEO wa Wakulima Sacco na yambiriirio na njira ya mwanya iri front office na Sacco ni yacokire githi na mbere na tukoretwo turi license na sasira ta deposit taking Sacco iria tukoretwo tukiheo license every year na tukoretwo tuthiete wega tuongereire nginya membership na tukahingura board kuria tuko twambiriirie turi na members ya daily ika tuthiete tukambiriria nginya na andu a kahua andu a biashara na andu othe a area ya Mukurwe-ini na nja ya Mukurwe-ini nginya neighboring counties ta Kirinyaga na Nyeri. Very nice. Kuma hau muthuri tomorrow no nyende unjire uhoro ukonainie na Sacco ni amukoragwo mugiteithania nao kimbeca nigetha riria maigua ta murathua thiini wa Sacco mukahota kunyitirira arimi na makahota gukorwo magikuria na njira njega. Tukiambiriria Sacco ni gutiari na branch ya Equity no riria Equity yokire na ni Equity ni cenjetie banking sector ya bururi wothe wa Kenya tukihingura account na branch ya Mukurwe-ini ni twari na thina wa cash flow koguo ni tukoretwo tukipatina nao mwena-ini wa cash flow magatuteithiriria niguo turihe members through our forca na mbeca iria ikoretwo igitigara iria members matarutite ni tukoretwo tukiinvest na Equity na magatuhe interest rate njega niguo on the other hand members itu aria twina mbeca cia tukahota at the end of the year tweka mathabu tukahota kumuriha na interest rate njega na aria mena share tukamahe na dividend njega kuria tukoretwo tukioya gikombe kia the highest paying dividend rural Sacco in Nyeri miaka several irumaniriire ni undu wa teitha na undu wa partnership iyo ya Equity na members yaitu magatwika royo kuri ithui ni matwihokete na mbeca ciao uria tukoretwo ciri beside guko iri safe ni ikoragwo ikiani kindu. Very well. Uhoro konainie na transactions thiini wa Sacco kaingĩ nĩ ikoragwo cina moritũ maingĩ matiganĩte mahana haria hihi mukoragwo mukihũthia atĩa ũhoro ũcio wĩgiĩ transactions ũhoro wĩgiĩ kũrĩha arĩmi mbeca rĩngĩ okorwo mũrĩmi nĩetia kana nĩarabatara mbeca cia kũmũhatũra haha kana harĩa hangĩ mũhotaga atĩa kũhũthia ũhoro wĩgiĩ transactions nĩgetha mũtigĩrĩre nĩ mamahe mbeca na njĩra safe na matigũkorwo mena thĩna?
kuri arimi angĩ makoragwo marĩ na members a dairy na nĩ members a sacco na beside that nĩ members a Equity. Koguo nĩ tũkoretwo tũkĩpartner nao tukamahe ĩtagwo check of system, twarehwo mbeca mweri 5 through the sacco tukamatransfera through online, through soft copy, mobile banking na makahota kugucia kana kugucia nginya gũkũ gwitũ. Koguo maũndũ macio mothe nĩ mahũthĩte nĩ ũndũ wa nginya kũrĩa school fees na kũpartner na Equity as our agent. Right, harĩ ũndũ ũngĩ andũ maranjũria ngũrie bwana Mwaura, no nginya mũrĩmi akorwo kana mũmemba wa sacco akorwo arĩ mũrĩmi na mũmemba wa dairy ya Wakulima, kana hathiaga atĩa hau? Twambĩrĩirie na arĩmi a iria atheri, no twathiaga tondũ members cia dairy kũrĩ marĩ kahũa nĩ monire service iria twamaheaga nĩ cia kĩrathi kĩa igũrũ, even interest rates, na magĩtũ request kana makiuga no twende open board as a sacco, na tũgĩthiĩ the legal requirements tukĩhingũra board, nĩ tũkoretwo engage even societies cia kahũa na individual members cia kahũa, na to nginya ukorwo ati wina iria, uko wina kahũa goika kana wina biashara yaku kana ni andu a nduthi a mũkũrũ-inĩ kwĩna mena akaunti. Koguo maũndũ macio mothe nĩ tũkoretwo tũkĩtwarana wega na tũgetĩkĩra gũkũrania na members ũrĩa marakũra, onokorwo nĩ kũiga mbeca na thimũ, SMS banking na deposit and withdraw, all those things we have enhanced in our organization. Otherwise, I'm happy na members arĩa angĩ outside the Nyeri County nimetikirite gutujoin. Alright, chairman gicoka hariwe kuma kuri CEO wa sacco Muthuriti Mwaura. Chairman no nyende ujire andu maranjira ngurie murimi angikorwo hihi mumemba wanyu na njire mwe kana ringi ng'ombe yake kue kana irware na koguo ringi aremererwo gukorwo akirehe iria, murimi tocio hihi mumuheaga uteithio wa muthemba ũrĩkũ nigetha gutigirira ati urimi wake ndunahotoma? Twambĩrĩirie na revolving fund ya milioni 2 ati mũndũ agĩa na thĩna tocio no tũmũgũrĩre ng'ombe, gwathio kũrĩa arenda kũgũra ng'ombe na tũgathiĩ tondũ nĩ tũrĩ department ĩtagwo veterinary department services, tugatũma mũndũ witũ wa veterinary agathiĩ akarora ũhoro wa ng'ombe ĩyo ona akamihe value na tukagũrĩra mũndũ, twagũrĩra mũndũ ũcio na revolving fund rĩu arĩrĩhaga mbeca icio kũrĩ Wakulima Commercial Sacco. No mbeca icio itiaiganire kana itiaiganaga milioni 2 na kũringana na bata wa andũ ũrĩa makoragwo mabatie ng'ombe warĩ mwarie gũkĩra milioni 2, na koguo sacco ithuĩ nĩ twambĩrĩirie nĩ twa establish ũrĩa mũndũ angĩũkaga na requirements kawaida, ukienda ng'ombe ukiri na nĩ ũgũthiĩ wabici ya credit na nĩ ũkũheana ũrĩa we ũtuainwo na Wakulima, account yaku ũrĩa hana ũrĩa ũmĩranaga, okorwo nĩ ng'ombe toguo waugera gĩkuire nĩ gũkuoneka history ya ukoretwo na ithuĩ na ukoretwo na ng'ombe ũkĩendia iria rĩigana atĩa, ũrĩhagwo mbeca cigana atĩa, nĩ mbeca cigana ũngĩgũrĩrwo ng'ombe ũngĩhota kũrĩha. Kuma hau ningĩ no tũthiĩte ikinya rĩngĩ, na rĩrĩ rĩu nĩ rĩa kĩndũ mwaka ũmwe kana mwaka ũmwe ũkorwo ti mũthiru, nĩ twambĩrĩirie agency ya insurance ĩrĩa atĩ ũkĩgũrĩrwo ng'ombe nĩ sacco itũ no mwaka ng'ombe insure, na rĩu nĩ gũkĩgĩte na kambuni cia ma insurances iria irake insure ng'ombe. Rĩu rũni rwa insure rũrĩa ũkũheo ona ng'ombe yaku nĩ ya insure, tondũ ng'ombe yaku yagĩkuo kũrĩhwo nĩ insurance. Koguo rĩu hatigakorwo hena thĩna mũndũ kũgũrĩrwo ng'ombe na harĩ na guarantee yaku atĩ ona waruzi ng'ombe ĩmwe kana ng'ombe iria ũngĩruzi no gũcoka ũgũrĩrwo nĩ insurance. Very nice. Chairman, no nyende ũthathaũre ũnjĩre iria rĩanyu mweka processing hihi mũrĩcokaga mũkarĩendia kũ, kana hihi ningĩ nĩ mũkĩararũrĩte thoko yanyu kuma gũkũ Nyeri mũgathiĩ thĩinĩ wa matũra matiganĩte? Wakulima Daily tukiambĩrĩria ũguo ndakwĩra twambĩrĩirie rĩ self help group ĩgĩgĩthiĩ kũrĩte iria rĩrĩa tuonganagia tugatwara kwa processors arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Rĩrĩa iria rĩakĩingĩhire
na arimi magithii makiongagirira na tugithii tukiongagirira membership ni tweciririe uria na ithuĩ tũngĩambĩrĩria handũ ha gũtwaraga iria rĩtarĩ processed kwa processor tutuĩke processor ithuĩ ene na nĩguo nĩ twacokire tũgĩgĩtuĩka kĩndũ mĩaka 15 ũguo mĩthiru nĩ twatuĩkire processors koguo nĩ tũkoretwo tũkĩprocess iria tukathondeka yogurt tukathondeka long night tukathondeka mara iria rĩu rĩothe na thoko itũ bũrũri wothe tondũ gũtirĩ kũndũ tũratwaraga nĩ ũndũ andũ marĩ kũgĩa na long life gũtirĩ kũndũ matangĩthiĩ twambĩrĩirie na karia kanini rĩu nĩ tũra process makĩria lita 40,000 mũthenya na twĩna capacity nginya ona ya process makĩria ya 100,000 rĩa 50 mũthenya. Good. Kiamuthia bwana chairman nĩ horo konainie na mũrĩmi no ekore hatĩka-inĩ ya gũkorwo nĩ arabatara irio cia ng'ombe na hihi na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte hinda kĩamũkĩrĩte mbeca mũrĩmi ta ũcio mũhotaga kũmũteithia atĩ mũtigĩrĩre atĩ ng'ombe ciake nĩ hũnu nĩgetha athiĩ na mbere na production ya iria? Nĩ tũhingũrĩte njĩra icio cierĩ. Ũngĩkorwo ndũkwenda check off system ũkwenda we ũgoka bengi ũkoya mbeca ciaku ciothe ũgathiĩ ũkagũra irio cia ng'ombe ciaku ũgathiĩ ũkagũra supplements cia ng'ombe ciaku services iria ũkwenda kũheo ũkorwo kwenda veterinary services cia nja ya veterinary ya wabici itũ ya veterinary gũtirĩ mũndũ ũrigĩrĩirio no njuge kĩndũ about 90% kana 99 kana 95% nĩ tũrĩ thito all over kuria guothe our catchment area kuria tukoragwo tukiungania iria nĩ tũrĩ store cia irio cia ng'ombe na cia irio cia andũ koguo twambĩrĩirio na irio cia ng'ombe tũgĩkĩona rĩmwe mũrĩmi onake nĩ araremwo nĩ gũkinyia mweri 30 toguo ng'ombe itarahota gũkinyia mweri 30 itabatarĩte veterinary services itabatarĩte AI services itabatarĩte chumbĩ dairy meal rĩu angĩkorwo ng'ombe onayo nĩ ĩrakĩbatara services icio in between na tũka advance mũndũ kũringana na kana nĩ credit worth kũringana na akĩrorerwo computer-inĩ tũgĩkĩambĩrĩria ũhoro wa irio cia andũ koguo nĩ tũheaga andũ mũtu kwa mũndũ wendagia iria gũtingĩrarĩrwo nĩ ũndũ gũtirĩ mũtu kana gũtirĩ maguta ma kũruga indo icio cia kũrĩa koguo thito citũ ndũkũnindi gũka atĩ gũkũ headquarter nĩ tũrĩ thito all over na nĩ tũheanaga if you are credit worth nĩ tũheanaga indo icio through check of system. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria chairman mwena mũthuri ti CEO bwana Mwaura kũrĩa thĩinĩ wa sacco nĩ motũtarĩria maũndũ maingĩ na ngũciria rĩu andũ nĩ mataũkĩrwo na tũrakĩaria ũhoro konainie na kĩndũ gĩtagwo agri business rĩu nĩ kũrĩma kwĩna mbeca na ngũciria rĩu arĩmi nĩ mataũkĩrwo na nĩ manyitana nĩ ngatho nĩ tondũ wa wĩra mwega mũno makĩria mũraruta thĩinĩ wa gũkũ mwena wa Wakulima Dairy oro ũndũ ũmwe na Wakulima Sacco. Asante sana mĩroreri ngũciria nĩ wakĩonera na nĩ wakĩiguĩra ũrĩa twagĩtarĩrio nĩ athuri acio erĩ na ndĩmetire nĩgetha moke mateithie gũtarĩria ũrĩa ũkũhota kuona mbeca ũrĩme na wone mbeca tondũ rĩu hatingĩkorwo hena ũrĩmi mwega na mũkindire kuhatarĩ na mbeca na ngwĩcia nĩ wakĩiguĩra na nĩ wakĩonera na aikaria gũkũ mwena wa mũkũrũ-inĩ Kĩrĩnyaga na kũrĩa kũngĩ kũrigicĩirie nĩ mwakĩigua atĩ ona inyuĩ no mũkĩrehe iria nĩgetha mũkĩhota gũgĩthondeka mbeca. Asante sana kuma gũkũ mwena wa Wakulima Dairy nĩ mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ handũ-inĩ ha timu yothe ĩrĩa nyuma nayo ĩtongoretio nĩ General Mathenge nĩwe uma my cameraman oro ũndũ ũmwe na Kahiga Stone nĩwe uma my driver ũndũ ũmwe na my producer Wanja wa Ngũkũ. Ngatho cia mwanya mũno makĩria na tondũ Mathenge nĩ akuonia mbica nyingĩ mũno hau TV-inĩ yaku ciĩgiĩ iria rĩu twathi kũnyua iria Kahiga nĩ endete iria mũno. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte oro ha mĩtambo-inĩ ya Inooro TV ngwĩraga ndĩmuonjoria namba ĩmwe Ng'ang'a wa Njoroge nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo. Nĩ ngatho.